Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. The Kikuyu mistress ndo karerege kana shangazi sundani ya chai ya moto show. Mwere witu wa just Kenya official YouTube channel. Nye gukago kuhemari ya mwode mara akolo mageto kinyanera ngaidi ni shito shia kinyanera. Na wabu kinyanera hede no. Neo kore tono haromo igimu nora akolo gina abere. Oleru mana wa idaka waje ni gukora kina nye boshia na hau gatene. Kwa hitu kera Facebook account yake gukawa Nairobi aka Muthee Kiengei aka Pastor Ben. Go to kira Facebook account yake okite akandika ndumirírí we akauga atiriri ngothomere mwire witu riria woria na kabira ingi iragira andu ao nigetha mateithanie cikaihura Nairobi na mataoni maria make na igathengia hindi iria uhindi uragira na kwao makaihura Nairobi mahure biashara mathereme na matonge. Hedere anene ajeshi na forithi woko furorine, marai holia kafira shiao dhigari ine na prison, ogeza mateideke. Ako gerera kauga atiriri, ni horo wikie hakuona mugikuyu ndarona toro agetha uria ekugutha mugikuyu mwenzake stopa, uria ekugutha mugikuyu mwenzake amuhure stopa, ni kuona ta athire muno, niguo agikuyu marethana utuku na muthenya, manikane ona kaba ma Photoshop mundu. Modo enoi mone ne makinya comments gridano modo akirumo. How the akarekeria kauga atiriri riu mwe magotine kuninanira kuo ogetha beo ya ogetha beo ya nyujethe woinine ehuke na iharagane oiru na rumena itoerura rubete ku gikuyuini atadugire kuona uria ungi agicomoka irima. Liana ifio, Pastor Ben aka Muthee Kiengei aka gukawa Nairobi. Iyo niyo ndumirírí yake akoretwo ta macokio ma story na ikoretwo igithiĩ na mbere ya kumana na Waithaka wa Jane kamwana wa Jane Tomnyang amakoretwo makĩyũkĩrĩria thĩinĩ wa woini-inĩ wa mũgithi mũno makĩria nĩ gũkorwo mokĩte nĩ hĩndĩ njĩta ciao ciracaina tuga as the stars shining na rĩu ũhoro nĩ ũkoretwo ũgĩcreate maũndũ maingĩ mũno ngĩrĩrĩ citũ cio kinyanĩria. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Nyitanĩra nani o hau the comment section-inĩ twĩrane harĩa woni waku we ũrona ũngĩgwĩra.